Family ya Francis Ng'ang'a kuma itura ria Gitui mwena wa Kariti Kandara kaunti-ini ya Murang'a riu ni hoete iteithĩrĩrio kuhurana na ndutu iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikimatharikira. Kwa ihinda riri ciana ithatu iria ni cia ukuru wa miaka 3, miaka 6 na miaka 7 nicio itharikirwo na gikiro kia iguru. Ciana ici ikwirikanite hindi ria marathiaga cukuru rimwe ni mararemagwo ni gukinya na macungirira makahinduka na gucoka mucii. Uu ni kumana na thina munene uria ciana ici igeragira hindi ria irathie. Hindi ria ciana thukuru yathiagwo matirahotaga guthie, turathiaga turi ona thina, marathiaga mari ona thina na riria thukuru yacokire igikwama marari o aria ni ndutu matirathiaga maraikaraga uguo ona ko ni thukuru no ndimatwarire ngatiga ni makinya thukuru ningi ngacoka wira wa guthi kumathagana ngamathagana tugoka nao guku mario muno ni ndutu icio ni mararemagwo ni guthie makainuka matakinyite na murira maritwo ni ndutu na riu ingihingurwo matingihota guthie thukuru. Ciana ici ikwirikanite itiumaga mucii amu itingihota guthie guthaka na ciana iria ingi amu ndutu ici ithukitie maguru ma ciana ici na njira nene na kumwe igatogotia maguru ma ciana ici. Regina Nyambura uria ni nyina wa ciana ici augite ageretie kuhurana na ndutu ici no indi ni iremete haha agakaira gikundi kia Handi Kenya kumuteithiriria. Ngeragia kumaruta na huthagira cindano no ndamaruta magatogota ngiamba riu ngitiga nao no hindi mwe ndathire haria dispensary ngithie ngihoya uteithio ni maheire ndawa ndauka ngimahaka makiraga kuhona niu ngiuga atiriri riu ni ndikwamba gutindanira nao ringi. Thina to ucio tu ende ona haria ciana ici komaga to hega onaho guku Nyambura akiuga utuko ciana ici itihotaga gukoma kumana na kwagagio ni ndutu ici. Thina wa ndutu ndurekaga ciana ikome na itire haria makomaga matikomaga hega mena thina wa toro na thina wa kindu ta miringiti na ni direda muteithio ona gutamba handu uguo. Family no ikoretwo ikiria tha cia andu a wendi mwega guku aciari makiuga ni maremetwo ni kuhunia ciana ciao amu ona mawira kwa ihinda riri bururi ugumeirwo ni murimu king'uki wa COVID-19 makoretwo mari o thina no miaka mingi na ikoretwo na wiki ni undu ungihota guteithia twantu akionekaga redio riu ona kionekana ringi ni kia muthenya umwe ucio gathira ona ndeithagio ni andu na tubebe tuboco uguo tuna mutu uria wateithio kandehe ciana ni ithatu kambe ni kairitu gake ni kahii gagatatu ni kairitu. Ndeto cia kinya hau family no igagikaira andu a wendi mwega kumateithiriria na riu ri ni ndirahoya muteithia wa Handi Kenya uria huranaga na gikundi giki kia andu a ndutu angienda noke one andu aya na mateithie noke no teithio wakinya kumakira no teithio wa maundu mothe mari o yangimekira nigetha mateithike na agiuke na ndawa kinya ya kuhura ndutu na kumathambia ona thabuni mationaga ndutu ici tingithira tondu ona thabuni wa kuhura nguo mationaga uguo kama ungienda na uke umateithie no teithio wothe wa ndawa wa ndutu cia ndutu kinya thabuni wa kuhura nguo ciao niguo mathere no ke marehere kamutu ga kuria. Ngiribotera Njata TV kuma itura ria Gitui Kariti Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.